niguo tukorwo tukiaririria nigukorwo gwi kwega nigukorwo gwi kuru thiini wa miturire-ini iyo kana thiini wa ihumo icio ugakorwo kwi mundu kihumo kiria ri ithe ni kimwagiriire na kingi gikamurehera ndiru nyingi muno na kingi gakorwo kimuthinitie na njira nene muno na agakorwo atekumenya thiini wa tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ri no nyende tuteithie uhoro wa kihumo ya kuria o mundu aimite uhoro wa mundu wi haria uria angiteithika ni tondu wa kwao mucii tondu mumwe wa muciarire ni tondu wa tiri uria aigaga guku nikuo gwitu gitire niyo itu kuria ainukaga aima ruraya kuria ainukaga okanyairo bia thukuma Dithemba ni moigaga ni twainuka mucii kuu nikuo ndira twariririe neguo uhoro wa kware ya kuria mundu oimire. Karibu sana Bishop. Asante. Yes. Ni ndakena wa Janet muno makiria. Amen. Na ni ngocaga Ngai ni undu waku. Amen. Ni tondu ciugo ciaku ni itumaga andu aingi muno thiini wa bururi witu macoko ni mwihoko. Amen. Na njira nene muno. Amen. Na ni njitikitie Ngai akuigite inda-ini riri ena gitumi kinene muno. Amen. Ati andu guthikiriria tu mugambo waku. Yes. Ona to rwimbo mugambo tu. Amen. Andu makaigua na handu hau ni haguthie ni harathie na njira iri yagirire. Amen. Na ni ngucokia ngatho na ni gutuma twarie uhoro uria wigie kihumo kana kuria mundu aumite kana iciariro riake noguo ni ngwira muthikiriria witu ha hena uhoro ukurathima mundu na to kurathima gucenjia muturire wa mundu gucenjia muturire wa mundu to kurathima gucenjia muturire wa mundu wa Janet andu othe mundu othe uratuthikiriria ouguo wauga mundu kunyita ruthiomi rwitu ni akwendwo he mandiko mandikitwo thiini wa ibuku ria Isaiah 51 hau no nyende mundu wothe uikare thi withomere kahora tondu mukristiano wothe na mundu wothe uraria ruthiomi ruru ona okorwo ndawe kanitha ndenda maundu ma kanitha ni akwendwo athome hau nimo mandiko maria mundu wothe ukwaria ruthiomi ruru o kuri ari ndakanage mandiko macio tondu mandiko macio mambiriirie ndauga Isaiah 51 kwanjirika muhari ka mbere mandiko macio manjiriirie atiriri inyuiri mukendaga Ngai na mugetha ndeto ya uthingu ri inyue mwethaga Ngai na mukenda ndeto ya uthingu na mukamithingata muno makiria ri kamuhari ga keri gakauga atiriri ta kiroreni kwareria mwenjirwo kuma hari ithe wanyu Ibrahimu Uguo o mundu tukirwo uguo twacokio hakiri-ini riri Jehova Ngai ri agereire munabii Isaiah ni endaga tumenye kwareria ithuĩ twaumire ni kuma haria ha Ibrahimu akauga na ngita Ibrahimu ri ari umwe ona ndari nginya na mwana ndari nginya na ki no ngimurathima na ngimutua ruriri runene muno ngirathima muthuri ucio andu aingi hau ni mekwendwo marore iyo niyo kware iria twaumire mundu angiega kurora kware ya kwao kihumo gia kwao haria aumire ri ndakanyita raini nigetha okorwo ni njega ri enyitithanie nayo nenyitithanie na kware ya kigongona Ibrahimu ungiaga uguo ri nduthie wega angikorwo kware ya kwanyu ni njuru ri witunyukithie kana witinukithie na githungu mamitaga disconnect witinukithie na njira ya mwanya winyitithanie na kigongona kia Ibrahimu igo haria kwareria ithuĩ twaumire tondu ni twenda Ngai onogo iguaga ati mugikuyu agithie na njira ya gwetha Ngai na njira nene muno irima-ini ni tondu he kiundu kiraga mundu agethe Ngai he thiini wa mundu ona gikorwo mundu muru atia kana mwaganu atia kana hari kaundu thiini wake kamwiraga atiriri ni njagiriire he undu njiguaga no nyende kumenya muno maundu ma Ngai uguo kiigua andu makiuga nyuma irima-ini nyuma mikuri-ini nyuma forest nyuma ku ni tondu he kaundu kau keraga mundu riu ri kihumo kia mundu angiaga kumenya wega kwao na kware ya kwao thiini wa thino mundu ucio no ature na maithori kana mundu ucio no ature mundu muhoreru mwikeneri mundu wina njira mundu angimenya kihumo gia kwao no mundu angiaga kumenya
ĩyo nĩyo andũ aingĩ metaga ignorance atĩ uge niĩ ndikwenda kũmaka kũrĩa ndaumire kũrĩ mũthuri wa na nĩ akĩmenyire kware yakwa oĩ na ndĩakĩrĩ njega andĩkĩtwo harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Atirĩrĩri bũrũri 11 Biblia ĩrauga mũthuri ũcio arĩ mũndũ njamba mũno etagwo Jefutha kamwari ka mbere etagwo Jefutha aciarĩtwo nĩ mũthee wetagwo Giredi rĩ athire na kuguo bara ũguo ũrĩa arũme magĩthiaga ũguo agĩkora mũmaraya magĩkoma nake makĩciara Jefutha. Giredi akiuga rĩu niĩ ndite thakame yakwa akĩoya mwanake agĩũka nake mũciĩ na Giredi arĩ na mũtumia mũtumia ake akĩmũciarĩra ihe ingĩ kadhaa na Biblia kauga atĩrĩrĩ magĩkũranĩra wega no rĩrĩa magimarire rĩ imwana ici ingĩ cia Giredi rĩ cikonaga irĩ ihĩ rangi ũyũ ti wa mami kamwana gaka rĩ he kaũndũ gathekaga ithuĩ tutekaga atĩa he kaũndũ karakaraga tutarakaraga ikĩria kwara ĩmwe tutire ĩmwe kau ivu nikaronekania ni karathime muno gukira ici korio kai kaundu gaka riki kaya kamundu gaka ito gakoro ikimenya oro rimwe igitaukwo ciagimara ikimenya mundu ri nyina ni mumaraya na Biblia irauga kumania hau Jefutha akionio mwaki ihe ikimwira goko gwitu ndungigaya gutire igai tondu ni twamenya we kihumo giaku ri kware yaku ri tia guku gwitu guku riu no nginya othi na ndukwambura cikiambura Jefutha akiamburwo nginya akiuma muci akiura kiagithii uguo niguo Biblia yugaga kundu gwetagwo Nobu agithii guikara na kuu na imwana ingi cicukura ni aingatwo no ngirora ri aingatwo niki no Biblia yuga atiriri agiukora uguo mwana keri ari mundu njamba ari mundu wa mateithagia muno haro-ini na miturire-ini no riu imwana ici ingi ikorora cia muci ikiona kware tutire yemwe tutiri arurira rumwe tutiri arurira andu ni mendaga kurora hau tondu Jefutha njia kuonera thina hau tondu riu ni mamenya tutiri akware yemwe na ni mamenya ni tutuirie kimwe nikio giathire na kuu gikimenya mundu ri mundu ni wa mumaraya uyu imite kuna no uyu ndegutugia guku ni aroneka guku ndari na igai agikio nja tuharo tuingi uiguaga bara uiguaga uguo ri ni kihumo ni kware ri andu marutitwo na kware yo ingikorwo mundu imone cia akenjia kandu aje ana andu makenjia kuigua nginya mamuingatire muci ati kuria mundu ri ni anenehire na kuo guku gukigia bara athuri magitumwo mamugire nigetha moke nake akiuga reke itwandikanire mutikanyingata uria mwanyingatire ni ngagaya guku na nini ngatuika munene wanyu magikiandikanira nohoro gikinya hau mundu angiaga kumenya ikihumo na haria ugire ri kihumo na kware ri no uhinyiririo muno no uhinyiririo ni muturire muno ona andu no makuhinyiririe muno tondu andu aingi ungeiguo muthi wa Janeti oigwe wa Janeti muma ndimunire hau na bishop wa Nderi wa Nderi kwao niku hatiri undu ungi mundu anjagiriria ndirakwira uguo mundu othe otwiroreire wa Janeti uguo niguo manjagia aimite ndimunire hau na wa Nderi mukinyua gacai wa Nderi aumite kwe waitura riku ni itura ri either ni umui manjagia hau ndwinike riu maretha kware kumwenjera kware nucio kware ici cia kawaida cia mahiga mari magaka muthi kuri mangi ni mahuthu muno ihiga riu no rigemirio na riagemio hari kaundu ritaikaraga nona the same noguo uri muturire uyu witu kuri andu kwareria maumite ni atongoria ndirakwira ona ungimaumbika umaumbike uguo tiri-ini no mariumira to ni atongoria
kuri angi ni andu ahuthu na ni menda kumenyererwo muno ni angoro huthu mutingigia nake ndaika igiri uguo ni anyuire yambe ya ndawa riu ni ekwenda kumenyererwo ni tondu kware iria andu maumite ni ndiganu riu tungenda muthikiriria wa Janet ri o muthikiriria uria tuthikiririe na mwiroreri tajia gwiciria riri kware ya kwanyu kware ya kwanyu kware ya kwanyu kware yo yaumire andu mahana atia yaumire andu mahana atia kwanyu muhana ati nyuene kwanyu muhana atia tariu auga ati andu mundu othe urutaga wira wa nanja athiaga agicoka kwao ithemba ngwire wa Janet kuri andu umuthu ni oi ingikorwo ona ukiri mundu ungikwira ginya atumia aria maturorete ukiri mangikwira ni ingikorwo ndi na nda inene hanini uguo ndingithi gwitu tondu ndacoka no ikuma gwitu ngathie tondu gwitu no nginya gwitu ni kwithina kware kihumo gia gwitu githina uyu gwitu ndathie uguo ndathie uguo ng'ania witu no gwekirwo ng'ania witu no gwekirwo ng'ania witu no athire agia agitwara mwana munini amutwara gike wanu amutwarage munene ndirakwira uguo no cuti thina bishop akiri thina ukoragwo kware ukoragwo kware ukoragwo kware ukoragwo kware ici arido ni andu othe murathikiriria tondu andu ni mendete kuria mundu kwanyu niku amamiguo maria na mari ni ugathikiriria he mundu rokira ajira atiriri muiritu uyu wakwa ni aregwo muno ni aregwo muno na niguo agithakarire ikania ria kana gwathakaire niguo kirimwe ni andu ayega ginya ngoro ona to kire uthio ginya ngoro no ni ikania kaigana ria kana ngimwira mami niguo ngikiora muire ngimwira muire tuthie ngira nyita mami muguoko ngimutwara haria mbere keheri-ini ngimuria mami we muci waku hana tutanakihoya tutanakihoya tondu nuona ndakirarima muiritu nigetha athie akarathimwo ki muci waku hana atia riu ri niona hakwa ndarikanirie na muci mwene tondu muthuri wakwa mbere agikua wa keri ri tugitigana uyu ungi nake arangire ndirona ati bata wake uguo ona thina ti muiritu na ti muiritu orea bishop hey turaririria uhoro wa kware kana kihumo gia kuria umite nekio twina Bishop Michael Wanderi na ni wega tondu maundu mari mathinitie andu itu muno wakeigwa muiritu akahika maita mana no thina ti muiritu uyu thina ni kware ya mamu wao na mamu wao ni eruturura thina ucio ri kihonia niki Bishop we haha nikio turawaria nigetha tumenye kihonia giki tondu ni ndungata ya Ngai na ni ndungata teithitie andu aingi na igateithia bururi witu tabarira ni githima kia moto githi haria mburi kioro hanini tucokererio riu haha Alo, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, ba. MC Ghetto Child, but like 90s dance allows you. I'm Michelle Francis, IMF for short, what's it mean? The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Just 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel the siren vibe. Time at a bed, you can go red. Cause you're going to buy a tonama, no tea. MC Ghetto Child sapana jembe teshi mtu wangu 2 good hours hapo K24 Kameme TV 2 channel kila saa to Juma pale hivyo K24 TV na Kameme TV kuanzia oya saa 5 hadi saa 7. 2 good hours of non-stop this and that, local content mtu wangu, international content, my interviews am artists, local and international artists, them also audio. Tumesema
People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates. Customer. This is ability. Download the now. That we're all in this thing together, then right. Don't just sleep as one. Greetings, Kenya. Mambo Pepe. This is Lieutenant the Messenger inviting Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Park, Saturday, November the 22nd, 2020. Go get your tickets. It's going to be epic. And go and Tiki. Coming up to Kenya to rock. See you there. Judgment is not go pretty. Iniquity, unity is strength, and the strength is the power. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Tafarira nĩ gĩthima kĩa muoyo njĩtagwo Martin wa Janet. Tũramũkĩra message nyingĩ mũno kũrĩ arĩa maratũtũmĩra na arĩa marathiĩ mbere na gũtũmĩra our bishop kĩũria gĩothe. Namba nĩ yandĩkĩtwo nĩ producer hau ũgwĩtwo Karanja akakwandĩkĩra namba ya bishop. Ũrĩa wothe ũngĩenda kũmũria hihi na message no ũkĩmũrie nĩgetha ũtuĩke wa gũteithĩka. Na hihi no ũgĩcere nginya kanitha kũrĩa akĩhunjagia nĩ tondũ ahunjagia harĩa hetagwo Kiambu, harĩa hakuhĩ na government ya Kiambu. Kwa gavana mwana ũyũ ũngĩ nĩ ũkuona tenti nene, kanitha mũthaka mũno, kanitha wĩ tenti thaka mũno, andũ makoragwo maihũrĩte kũu na makinyaga tene Sunday na service ino igithiaga na mbere. Our bishop, yes, karibu sana. Asante. Ati mutumia nĩ okaga gũtarĩria. Nĩ okaga ndarĩria kaũndũ. Akwĩra mũirĩtu wakwa nĩ aregirwo mũno. Mari ihika nĩ rĩa kana. Wamwĩta hara wabici. Ndamwĩra kando na tũkorũgamo kando. Rĩu we nawe rĩ haku nĩ atĩa. Rĩu ũrĩa ndarĩirie ngĩmenya kware mũirĩtu ona ndarĩ na thĩna. Reke ngwĩre Martin, kũrĩ andũ ũkoraga ũrĩa maumire kware ĩrĩa maumire rĩ matters a lot. Na nĩkĩo o mũndũ akwendwo rĩrĩ atengere hanini he mũtungatĩri. Agatengera akeraga mũtungatĩri no nĩ ũndehire. Ũrĩa gwitũ kware rĩ ndĩarĩ njega. Gũkĩrĩ andũ kware ya kwao rĩ rĩu ngũrie Tariu hakiri ciakwa ciroraga rĩrĩ. Nyonaga mũthuri ũyũ wĩtagwo Samson. Mũthuri ũyũ wĩtagwo Samson rĩ aciarirwo nĩ ithe etagwo Manoa na nyina tũtietwo rĩtwa rĩake. Maumĩrĩirwo nĩ mũraika na maikarĩte ihinda inene mũno matarĩ mwana. Makĩrwo nĩ mekũgĩa mwana Samson ũyũ. Na rĩu makĩrwo matikana kĩmwenje njuĩrĩ nĩ tondũ Ngai nĩ mũrathime nĩ Ngai na nĩ akahonokia Isiraeli kuma guoko-inĩ kwa Afilisti. No mũtumia ũyũ akĩrwo atĩrĩrĩ ndũgacoke kũnyua gacohi. Kuma rĩu na nĩ mũraika ndagĩtarĩ ũrĩa andũ maugaga ndagĩtarĩ arahingĩire gacohi ti ndagĩtarĩ nĩ mũraika wa mwĩra. Mũraika akĩmwĩra tondũ nderĩ ũkũgĩa mwana ũcio nĩ special. Ũhoro wa gacohi ũtige. Tigana nayo. Nĩ kuuga atĩa? We nĩ wagĩa na mũtumia kĩhumo gĩake rĩ gĩtigia kũnyua njohi. Wale harĩa rĩ tigia kũnyua nĩ gacohi. Nĩ gacohi nĩ maranyua gacohi mũno mena nginya matu-inĩ gũkamenyeka na andũ nĩ maranyua gacohi mũno na rĩu nĩo Ngai arenda kũhũthĩra. Rĩu Ngai ũndũ wa mbere agatũma kamwĩra atĩrĩrĩ tondũ ndena ũkũgĩa nĩ ngahũthĩra mwana ũcio rĩ tiga kũnyua njohi. Nĩ nĩkĩ tondũ mũtumia ũyũ wĩnda mũtumia enda anyua gacohi nginya kĩroho kana gaka nĩ karĩ gakauma gagaciarwo gagĩethaga njohi harĩa ĩrugagĩrwo. Tondũ no karakĩmĩkundĩra kũu thĩinĩ no karamĩnyita na arakĩigua kera. Wanja netireke ngwĩre nĩkĩo wonaga mwana mũnini ũkaigua mwana ũcio primary no ũkaigua nĩ aranjirie gacohi. Primary
ora marehera no ina gacuba mundu kana kai kau kana kairetu kau kai ni karanyue kai ginya andu makauga woi no andu matiramenya kware ya mwana uyu kware ya mwana uyu nikio Ngai angiatumire mundu togwa kiria kira mutumia na mutumia kuma umuthi na kindu giothe kigagatu gacohi tiga na kindu giothe kigagatu tondu ni ndirenda gukurathima ni ukukua nda na mwana ucio ni ngamuhuthira mwana ucio andu aingi no nginya tukire uguo twiyuragia atiriri mami na baba ari haria maikaraga atia haria maikaraga atia ungeigua kware yakwa nyu ni yohagwo igua atianga guka witu baba ni wandu aria mbere gutwarwo manyani riu hau no nginya wecirie na njira nene muno tiga kuruta wira haria ati ni baba itu no wohaga andu kuria manyani ndirakwira atia ati nio marwaga bara na nio hirwo miaka 5 10 ndirenda gukwira ngikorwo kware andu akwanyu ni manokoragwo marekereirio njera uguo manoragiririo njera uguo nginya ona ciana ciana no nginya gukagia mundu umwe kwanyu atengere haria he mutungatiria mundu disconnect tinukithia na maundu maya tinukithia tweheranirie na raini ino rurira ruru kware eno ya gwitu ri ni nditu na Martin kuri andu aritu reke ngwire ona ukiri atumia reke ngwire gukiri wajanedi kuri andu matangiiga tuge umuthi nginya kindu gitagwo kihiko of course ugakoraga family ngima ira ni airetu ugakoraga andu acio ni andu aria kari ona mwanake ndaigaga kihiko ndwiri gitu kiwe maundu maria obvious ati mwanake ndaigaga kihiko yo na ni ahura mutumia ukoraga mwena ungi wa airetu nio marimaga thuri yao bara ndirakwira uguo ukorage muiretu na ni muiretu munini ati ati muiretu kiria aramurima bara ne oraini ukoraga nginya mecia no guo ithako riria iritu acio mendete ringiri ni ria taekwondo ni ria guikia mateke na moko no kona ni mundu muhoreri muno nginya kanitha-ini no nginya ngirwo ni muthuri akwira ni ndi ngutiga muiritu ndiko ni kihiko giki ni giguthira wahota gwiciria ai niki na mundu ni turona muiritu uyu na turamwikithaniria no ni mwanake ni araconoka gukwira mundu ni araningire ndiraigua kuringwo kuria ndaringwa ngininga ringiri ndina mundu rume nyumba niguo uguo ri andu ni mekwendwo makarora riri kware ria mundu uyu aumire Ibrahimu twerwo na ndauga mundu wothe mwendi Ngai na mwendu wothe uthikagiriria noga thingata maundu maria ma uthingu Biblia niguo irauga thiini wa ibuku ria Isaiah 51 kwanjiria kamwari ka mbere kamwari ga keri akauga rora Ibrahimu kware ria mwarutirwo na ithuĩ twarora Ibrahimu to niwe ithe witu wa witikio kware ria arutirwo ri hau niho ithuothe twaumire rora Isara ucio niwe wa muciarire niwe wona ithuĩ kurora mami witu ri ajiara atia baba witu ri ajiara atia miturire yao yakoragwo hana atia nigetha ngamenyaga ri raini iria ngwenda ku avoid go avoid raini ici ici nicio raini iria itangikinya to ni ndiramenya raini ya gwitu ikoragwo ri raini ino kana ngigithie kwi mutungatiri ngiuge ndigithukania riu ni ngeririe maundu mothe ni nemereire marema kware ni very important na ni ukarora nginya inyui uinine ni ugathikiriria nginya iheo ni igeraga bloodline andu aingi matiitikagia maundu ni makoragwo mari spiritual no nyende kumucokia hanini uhuthire riri tombo uhuthire riri hakiri cia muciarire kuri maundu mageraga line ya thakame uguo kwi maundu mageraga line ya thakame uguo nikio uiguaga atiriri ithe wa ng'ania ri ari muhunjia nwanyita ng'ania ni atwikire muhunjia ciana ciake ri ni itwikite ahunjia guka wa ng'ania ri ari muini na riu kaiguaga karaini kau gothe rigaciarwo aini ni tondu kware iria mundu arutitwo na kware iria mundu arutitwo no irehe maundu mega na no irehe maundu moru kware iria mundu arutitwo no irehe mundu gutura arutaga wira wa bunda wira wa bunda ni kuga mundu ucio arutagira andu aria angi mawira no we gutiri wira wake arutaga ukamuteithia kware iria mundu aumite no imurehere utonga munene muno ona agage thithino nene uguo ni tukwendwo turore ni kware iriku mundu uyu aumite nie ndaumire kware iriku tutingihanania riu tutingihanania mundu uyu waciarirwo ni mumaraya na tuhananie na Johana Mubatithania ri aciari yake mari ndungata ciaturaga kigongona no matiarigite mwana
riu ucio ni mundu aciarwo ni andu athingu kwanza ni andu ari ati wa ungihitania uthie kigongona-ini withahitie dead wakua gukua ucio ni Zekaria. Zakaria ri tio maciara Johana Mubatithania haria Luka chapter 1 tio mamuciara haria no ungiuka nake uke Judges 11 ri mundu wetagwo Jehu thaciarwo nu ni mumaraya ndungihanania andu acieri nona nikio utangihanania nginya Samson uria ndakwirwo horo wake wa gacoi naki ni ukuona raini iri agerire nginya akirutwo maitho kuri andu kware yao niyo no nginya mathi yanga maga kwimenyerera ri maitho hatiri tondu thina uyu ni ufuataga mundu nginya kure guothe wa angikorwo Martin wa Janet Paulo akuga atiriri ati ndarora Timothy na andu othe guku gicagi manjira Joeli ari na witikio munene muno iguru wa Ngai nyina ri witikio giuko gikira iguru wa Ngai nake Timothy ri witikio wake ni munene muno nginya wa kwendeka onokorwo Timothy aciarwo ni muithe ari Muyunani no nyina ari Muyahudi kiugo kia Ngai ati andu othe marora Timothy makona makarora Timothy uguo mamuigirira bica-ini uguo ri makona witikio uria wari na Joeli niguo wina mundu uyu uguo ni kuga kware no iturutire andu mena Ngai na no iturutire reke ngwire miitu uiguage kware ya andu acio ni oraganio na andu makuona gicera nao kamera woi ukauga woi uria ni maina witu gacera na ngania woi muico-ini ri ni mukumuigua kaburi-ini tondu kware ya andu acio ni ninaga andu andu ni makwendwo merore muno andu ni makwendwo merore kaĩ utaiguaga ugikuyu-ini na inyu ni inyu muthomithagia andu ugikuyu ni waigua nginya ati ona atumia waigua andu we thaini iyo yao ni ikoragwo na riri kiero gitune muci ucio wao ri acio ni akiero gitune kune kwa muci wa kiero gitune riu waigua hathie riu githemba kiu ukamenyaga haha ni wagie thina athuri atene ri gikuyu ri ndui gikuyu ni kiari fani na tumawaganu twihithite uguo tumawaganu twihithite ni maroraga makona atiriri tau ndagia mutumia haha na ndagia ciana haha na area no itu ihoire orogi ciana ici no irogwo ciothe ikue no mutumia uyu wakwa ngiciara mwana wa nanja ri ucio na mungiroga ndangikwe noguo niguo aya ndaiguite tondu iyo ni auma riri thakame kware ni auma kware-ini ni atigithukana na thakame iyo riu ri muthe aikara ngari eraga mutumia na no nyende mwana wa etha na hau githe kiria gikoragwo haria no nyende kamwira ti atiethe ti muire ti mami atiathiage ethere ati muhau ni kwirwo kuria guthie ni muthe ni urauga riri thi undehere no nyende mbegu ya ithe wa ng'ania no ti ati ume ati uthie ugethe urehe mukora au nyumba hakuna muthe niwe waugaga na ndumenya horo wa thuri to no macoka kuruma na matu na kuu no amukimenya riu no amenya yagitumanire ni thengio ni urandeithirie wira muritu magagiuka riu ugakoraga atiriri muci ucio ri mutumi athu nyina na ithe wa mundu ni maramenya atiriri ni gwitana mwitanaga mburatha no we uri muthe akamenyaga ino ti mbegu yakwa no aria mangeninwo ni aria maninanaga to kuri andu maninanaga aria maninanaga mangeninwo aya othe matingiota kunina ki uyu ciana icio cingia kumenya uguo citigituraga na thina muingi muno iguturaga na thina muingi muno moigaga atiri nikio iguaga riri ni gukoragwo igongona cia rumena thiini wa family andu aya ari yani urendira ujiri ati uraringire your brother uramunina how ni tondu umundu mutiria thakame imwe iyo kaigua brother ni iroragire brother tondu ti thakame imwe mutemangire andu acio ti thakame imwe to no hinya gukia bango ke muru wa nyukwa reke ngwire Martin mundu wothe ni anjie kurora kwareria arutirwo na kwareyo agiaga kurora wega arore tu mathina twa kwareyo arore tu maundu twa kwareyo arore tu mawega twa kwareyo arutirwo kuya mwereke uria mwaico-ini Martin nguheri beta muno itura riothe muno we muno kuma cukuru-ini kuma undu-ini ona muthi uyu ungithie umere kundu kunene muno uge ngwendaga guthie kwa ithe wa ng'ania uguthie ni kuria
igweta riu hakiri ciakwa ni cicokaga muno ika ngarora atiriri ikaika undu gaka kaumanire na Kware ndemwa ndarugamirie ngari handu guo ingikigura icio ngeithia andu a boda boda ai gwara ai karwa ndari ritwa riri kai we unjui kai twaina no takoi Kenya no takoi Kenya ngirigo atiriri Martin Kware area mundu aumite ni akwendwa arore muno angiaga kurora muturire ni uthukaga tondu ni kuri nginya Kware cia ndwari ugakoraga kwanyu andu akwanyu andu acio ni kuma tene ni amithaiga ni kwa na to mithaiga uguo Martin kurwara ukaiguaga nginya mwana we class we mwana we nyamu ino retwo grade 1 kana grade itothie tuwe grade 7 nio imiteria nyuagwo nigetha mundu ahonenda my goodness tondu kwao ri ni kwa mirimu ni moi guthondeka tu mirimu twa mithemba yothe uiguage mwana uri aragutaririo kona uyu ni ndagitari wa meeting da na ni mwana tondu kwao kuma kihumo kuma kwao kihumo ri ucio ni wira uguo uria marutaga ni agutinde muti ndirakwira uguo ni agutindirira kamuti nginya akwira tata ngego riu rirakuria uhoro cio gathi ukahona na ni mwana utakinyite secondary ni mwana ona to utakinyite university ni Kware yakuria imite ni Kware yakuria aumite he maundu mamugucagia namo na mundu wothe urathikiriria kwanza agikorwo Kware cianyu ikugucagia kiundu-ini kiuru agikorwo inyue kihumo giaku we ututhikiririe na Ngai akurathime Martin ni tondu wa githima kiria kia muyo githima kia muyo ni ngwenda muthikiririe angikorwo Kware ya kwanyu ikugucagia maundu-ini maria moru to ni we Kware ya kwanyu ni kwahikanagio atumia magakinyirirwo mahikio atumia 6 na riu ni ugeragia kurora ukona ni riu ni no nginya njethe onge na wina ana umenye riu ni Kware ya kwanyu irakugucia kuu iyo ni Kware ya kwanyu irakugucia kuu tuthii bureki Bishop tucoke tafari ayita githima kia muoyo tukeririo horo ya kuria umite kihumo gia kwanyu Jitagwo Martin Wanjane tuthii haria matukaini hanini tucokererie na our Bishop Michael Wanderi moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada thaa 10 cia hwaini. Ng'ano cianake guthie mbara-ini bururi-ini wa Russia cikoretwo cikiheanirirwo guku bururi-ini, no riu ceceni ya Kameme TV ni cemanitie na mwanake urahonokire gikuo ciarera kuma mbara-ini ino. Wakinya kuu kindu utamenya wahora gutirikire visa yakinya kuu ira expire na thiku 3. Rugano rwake ni rwa magigi rwina kieha na ruratiga itua nda nyingi. Tugikinya front line kiria ona kuguo, yani ukona andu maibite kuguo, andu makwirire kuu
no ona gutire mundu wa kumarota ona ka mundu wa kumahunika gacuka uguo uyu eoneire gikuna maitho na muturire wa Russia kahana ta thinema kuri we kademwe ya ku Russia yakinyagire landmine uria yekirwo adigire kuririkana hihi ahotire gwikura magego-ini ma gikuũ atia ngiruga kuma ngari-inĩ ngĩingĩra gĩthaka-inĩ nĩguo ndathire ngĩthiĩ ndarĩire ta 6 hours ngĩtembea ndĩ wika ĩna wanake arĩa makomete kũu mariuma atia andũ aingĩ nĩ mageretie kũũra gatano ga kiumia gĩkĩ tũragũtambũrũkĩria rũgano rũrahithũria thiri nyingĩ cia marĩa marathiĩ na mbere Russia rũgano-inĩ rwa mwanya rwa itua cia Russia nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48#. You are being followed. That is statement emakagia. Ona korwo ndamĩthoma mabuku-inĩ kana ndamĩona movie-inĩ nĩtũma ngaihũra maenda nĩ harĩa ndanekora. Nĩndirikanaga ndahũrirwo thimũ ndikĩmenya kana marĩ thigari kana no mũndũ wetuire ngĩroka mũrũgano rũu wandĩka rĩ either ũrũrute akorwo ndũkũrũruta ndirona rũcio ta kũkarara ũtarĩ thĩinĩ. Part of story haria hahutirie muno ni ati riria ari thero gutiri mundu wa mucereire ni anga ni makire DCI ni na borithi kwanza afuta na maji ngĩkĩrwo bengo ciakwa na rĩu ngĩrwo rĩu nona we this is for end ni thigari kana ni mundu na gwĩciria ni kana ni moka mena severia. Kayo kamu ikina Kameme TV turakurehera Mataha Festival. Nĩ tarĩki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road. Tony Young akwĩhũrĩre Mataha ma Jahi, Waithaka wa Jeni akwĩhũrĩre Mataha ma Joe, Kamoko akwĩhũrĩre Mataha ma Miji, Muigai wa Njoroge akwĩhũrĩre Mataha ma Jahi, John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuingira ni 1500 na muri andũ atano nĩ ciringi ngiri ithathatũ. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *826*80#. Ũka tũrũmanĩre Mataha maitũ. Nĩ tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo na nĩ thengiũ mũno nĩ message iria mũratũmĩra our bishop namba yake hau thĩinĩ wa TV-inĩ yaku no kũmwandĩkĩra message na thaa ici mwandĩkĩre message to twĩ mĩtambo-inĩ nĩgetha hihi mũcommunicate na no mũcerere kanitha mũcerere harĩa Kiambu
government-inĩ cia Kiambu ciothe harĩ ikorwo mawabici mothe na kũrĩa gavana wa Murang'a county government kũrĩa mawabici makoragwo haha mwena ũyũ ũngĩ nĩho kanitha ũkoragwo wĩ mũnene mũno kanitha wĩna tent kanitha wĩhũragwo na njĩra nene mũno na nĩ bishop wĩkaga mĩcemanio mĩnene mũno kũrũ na kũrũ no ũmone kwanyu Murang'a no ũmone Naikuru no ũmone Nyandarua no ũmone kũndũ gũtiganĩte na mabatha bishop yukwenda ũthiĩ andũ maragũbatara na njĩra nene mũno nĩ tondũ we nĩ wĩkaga mĩcemanio mĩnene mũno na mũno na mĩcemanio ĩrĩa wĩkaga nĩ mĩcemanio yũkaga gũteithia bũrũri witũ kiguo kiuga andũ moke mahoerwo maũndũ maya tũrarĩrĩria haha andũ marwarire cancer angĩ makĩrwara mĩrimũ matamenyaga angĩ makĩohwo nĩ maũndũ mohirwo thĩinĩ wa mĩciĩ yao andũ maũndũ ta maya tũrarĩrĩria ihumo ũkoraga mũndũ athire nginya Rũraya kĩũndũ kĩamumire thutha wakoraga mũndũ ũyũ kũ Nairobi kĩhumo gĩkĩ kĩmũrĩtio kĩu tũrakĩmũthirũkagia haha ũguo ndarĩ handũ athiaga mũndũ wĩna kambuni nene no ngĩmũria kambuni ĩno rĩ nĩagire bata wayo nĩagire bata wayo nĩ tondũ he kĩndũ kĩmũgucagia he kĩũndũ kĩmũgucagia na reke ndĩmwĩre maũndũ maya nĩ maũndũ ma gũgũteithia mũno makĩria mũgakoraga ndungata ta ici nĩgetha ũgathikĩrĩria na rĩu mũtumia ta ũcio mwana wake mũirĩtu agakorwo ahikĩte mũciĩ nake nyina agathiĩ akera mũtungatĩri niĩ wanyona ona ndatiganire nakĩo ndatiganire na ũhoro wa mũciĩ tanjĩra nĩ andũ igana maragerera challenge ta icio nĩ andũ igana maragerera mathĩna ta mau thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa kĩhumo kĩrĩa waimire ũgakora nginya mũndũ aranyua njohi ndamenyaga njohi ĩno nyuaga ũngĩmũria gĩtũmi kĩa nyue njohi ndamenyaga igaga niĩ ona ndimenyaga kũrĩa roho ũyũ waimire ũgakora nginya mũtumia nĩ arakwĩra niĩ njiguaga ndĩna roho ũngĩ wa kwenda arũme aingĩ niĩ roho wa kũrĩa ngoragwo ndĩ naguo nĩ wa kwenda arũme aingĩ koguo mũirĩtu agĩkwĩra kana mũirĩtu akaiga niĩ na niĩ ndiganagia ũmwe ndiganagia ti kwenda kwa mũndũ ũcio ngwĩciria ndirona karĩ kwenda kwa mũndũ ũcio acona hanini Martin na nĩkĩo wĩrĩtwo atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe ũtũthikĩrĩirie ndũkanatuĩre mũndũ cira ta maka wa muona bara ndũkanaikare thĩ ũguo ũtuĩre Martin ta rĩu ũguo wagweta ũhoro hanini wa gacohi andũ arĩa mũthenya ũrĩa wĩtagwo wa Monday tuoyagĩra andũ na tũgaikara kwaria na andũ rĩ harĩa Kiambu rĩ arĩa mokaga kũnjĩra voluntarily ndĩrenda gũtiga gacohi ndeithia tu ndige gacohi hoera tu njigĩrĩra tu moko wanjigĩra moko wanderi gacohi nĩ gathira tondũ mũndũ ũcio nĩ atuĩkĩte helpless no nĩ kĩũndũ gĩakwa kĩmũnyitĩte ũguo rĩu kaũndũ kau auga atĩ nĩ ũkũigua nginya mũndũ agĩkwĩra rĩu niĩ nĩ hikĩte no rĩu niĩ nĩ njiguaga ndingĩhota kũigania mũthuri ũmwe wahota gũkorwo nĩ kaũndũ gakwao kamũnyitĩte na andũ aingĩ reke ngwĩre Martin ta rĩu andũ aingĩ rĩ tũguũragĩrio mũno na rĩrĩ na nginya marĩtwa Martin niĩ mũndũ angĩũka njĩre njĩtagwo ng'ani tondũ ũguo nĩguo ithuĩ tũmbĩtwo ona rũrĩrĩ rwitũ rũmbĩtwo ũguo aya rĩu rĩ tũkĩambe tũmenyane mwanyuaga cai reke tũkĩmenyane ĩtũgĩragwo ng'aragu ndũngĩũka ũrĩtie mũndũ rĩtwa twanyuaga cai rĩu ũgĩtagwo atĩa ndĩrenda gũkwĩra rĩtwa rĩu riki nĩrĩgũkwĩra mũndũ ũcio niĩ hakwa ndĩ ndungata ya Ngai nĩrĩkũnjĩra kware ao mathĩna makwao na mawega makwao as simple as that tondũ ndĩna roho wa Ngai ũngĩrwo tu na nĩkĩo wonaga Ngai hingo ciothe enda kũhũthĩra mũndũ nginya ona Jesũ rĩrĩa okire eta arutwo ake andũ matigakiuga nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ peke yake Jesũ eta arutwo ake othe amacenjirie marĩtwa nĩ tondũ wa kware arakĩmenya we nĩ ũgũtũgia gũkũ we Judas ya we ũgũtũgia na njĩra nene mũno nĩkĩo macenjagia marĩtwa mothe Ibrahimu nĩgetha Ngai amũhũthĩre no nginya angĩokire amũcenjie rĩtwa amwĩre rĩu ndũrĩtagwo Aburamu ũrĩtagwo Abraham ithe wa rũrĩrĩ we nawe ndũrĩtagwo Sarai tũtiramenya kĩhumo gĩkĩ gĩa kwanyu marĩtwa maya kũrĩ andũ ũngĩigua mũndũ atĩ rĩu nĩ atwarwo he marĩtwa matwaranaga ta rĩu agĩkorwo kwa andũ nĩ matũragia macira to kũrĩ andũ mendete cira mũno Martin
kuri andu Cira. andu kihumo Ai, ai, kiao na nĩ- kware nĩ macira. nĩ macira Maigaga ukaigua mundu ni aubuthuraga gacira Gacira, agakanenehia agateng'era igoti-inĩ. na agakanenehia Ngai. ona matienjagia igoti manjagia tu kuga athuri ni metu Nĩ me- athuri no nginya- mwakitania na Eh, mutumia wa gitwirorera we watuthikiriria mwakitania na mutumia ndagika imwe hau Mwambia na riu cira. wanjia cira wanjia kuga athuri Moke. athuri ni Eh, nĩ marĩ. athuri magagitwo athuri moka makauga cibu no nginya akorwo maundu maya nĩ mandĩkwo yani ukona ukaigua Nĩ na anenehirie. akanenehia Nginya nĩ mandĩkwo mbere maundu maya nĩ mandĩkwo andu mandĩkwo nĩ kũgĩa mũndũ kuoya minute na nĩ gacira rĩu aretha mũgathiĩrĩra ũguo mũgathiĩrĩra ũguo mũgathiĩrĩra ũguo nginya rĩrĩa ũkaigua nĩ marenda gũtigana mũthuri nĩ agathiĩ igoti-inĩ ndĩrakwĩra nĩ agathiĩ tondũ kware ya mũthuri nĩ ya macira ona ũgakoraga mũndũ ũcio nginya ciana ihi nĩ aracita hau ũka atĩ we ndĩraiguire atĩa nĩ amba rĩu kĩũndũ gĩa cira na nĩ ihĩ ciake gwake nyũmba nginya rĩu mũirĩtu ũigue mũirĩtu mwarĩ nĩ aroria rĩu mũthee wa kai mũthee gwa thĩ kaĩ kwĩna thĩna mũthee yĩhĩ nikara haha warie we yani nyũmba gwake nĩ amba nĩ cira no ũngĩrora kware we nduonaga ona makanitha noguo nginya ona mũndũ kũrĩ andũ twĩtĩtwo ũgakoraga atĩ ndĩ bishop wa Nderi no nĩ nendete macira mũno ndũraga macira na acirika ũgakoraga raini nginya mũico-inĩ acirika tũgatwarana igoti-inĩ nginya ũrigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ kaĩ akoragwo na thĩna nĩkĩ kĩu maracirĩra nĩ mwĩto nĩkĩ kĩu maracirĩra nĩkĩ nĩ Bible tondũ kũrĩ andũ kĩrĩa kĩao kware nĩ ya macira na ũguthũraga kanyamũ kaigana ũguo agakanenehia o ũrĩa kũrake agakanenehia agakaibia ndagĩka ĩngĩ ũkona borithi na bĩngĩ ndakaga gwa cibũ ũgona mũthuri ũyũ ndakaga gwa cibũ na kũrĩ atumia mahana ũguo nao mũtumia mũthuri agĩkinya ikarathĩ ithe wa ng'ania tondũ rĩu haha he thimũ yũkire yani cira wanjia thimũ wajia hau ugathiĩ ngari-inĩ ugathiĩ ugakoraga mutumia akanenehia kĩũndũ akauga baba ino no nginya oke gũkũ andũ othe magetwo kũu mũthuri na mũkaigua mutumia nĩ arauga rĩu rĩ ũndũ ũyũ rĩ reke twage ũndũ ũyũ nĩ tũ-postpone tũũtinie haha ũndũ ũyũ nĩ tũũtware next month waigua ũndũ watĩrio nĩ mutumia atwarwo next month mũndũ ũcio kwao nĩ kũrĩ roho wa macira Bishop nĩ ndĩgwĩta hĩndĩ ĩngĩ twaria ũhoro wa wagwĩta kaũndũ ingĩenda mũno ũtũtoithie na ũthiĩ wĩke research na nĩ njũĩ mũteithie nĩ Ngai kwanja mũno hau ha marĩtwa tondũ nĩma nĩ ndĩraririkana Biblia-inĩ atĩ andũ nĩ macenjirio marĩtwa magĩcenjio marĩtwa nĩ tondũ wa kũmenya thĩna ũyũ rĩtwa rĩrĩ rĩaku wĩtagwo Wacera mũciri wa njohi kwanza Wacera nĩ egũthiĩ Bishop thengi Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega ririkania andũ aya ũrĩa wonekaga na namba yaku ya thimũ tũcoke tũhoe tumagare tuonane hĩndĩ wengĩ asante namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 64 35 38 o ta ũrĩa ũkwandĩkĩirwo hau ngũmĩcokera rĩngĩ 0721 64 35 38 ngoragwo kũrĩa kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town o ta ũguo waigua harĩa opposite kwa mawabici ma governor hau nĩho Ngai atũhete na Ngai amũrathime Ngai aromwĩka wega rekei tũhoe mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndarathima andũ aku Ngai ona ũkĩmahe ũgĩ ona ũgĩ wa mũciarĩre wa kũmenya kũrĩa o kĩhumo kũrĩa mũndũ aumĩte na kware ĩrĩa aumĩte nĩgetha mwathani ũtũhe ũgacĩru na wagĩrĩru wa mũtũrĩre ũyũ na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndakwambararia Ngai arĩa arwaru mahonie Ngai arĩa matarĩ na gĩkeno mwathani mena kĩeha ndahoya ũmahe gĩkeno magaithie ũtonga wa matu-inĩ na ũtonga wa gũkũ thĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia amen thank you our bishop ũngĩenda kũrania na bishop namba yake ĩ hau ũguo kanitha share na nĩ ndacokia ngatho handũ ha producer gwĩtwo Karanja na arĩa othe mwatũ matabarĩre nĩ wĩgacĩre ũguo shalom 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 o nginya mũthenya ũngĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
is now even more absorbent with double layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single piece Molfix at your duka. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Renewed Molfix is now even more absorbent with double layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single piece Molfix at your duka. Hey yo family, Wagwan, they call me Wise the Lion, and I'm gonna be live on stage alongside Luciano, the Messenger. November 22nd, mark the date. ASK The Dome, Jamhuri Park, that's a place to be. Courtesy of K24 TV, bless up. This is uprising, be the youth span the scene. Tell them not to lose, open like no you see. Get your tickets early, bless up, Lion. Yeah, this is uprising, yeah. You are being followed. Yaani statement makagia. Onakorwo ndamĩthoma mabuku-inĩ kana ndamĩona movie-inĩ. Nĩtũma ngaihũra maenda nĩ harĩa ndanekora. Nĩndirikanaga ndahũrĩrwo thimũ ndikĩmenya kana marĩ thigari kana no mũndũ wetuire. Ngĩroka mũrũgano rũu wandĩka rĩ. Either ũrorute akorwo ndũkũrũruta ndirona rũcota kũkarara ũtarĩ thĩinĩ. Part of story haria hahutirie muno ni ati riria ari thero gutiri mundu wa mucereire ni Angani Makire DCI ni na borithi kwanza mafuta na maji nyekikirwo peko ciakwa na riu kirwo riu nona we this is for end ni thigari kana no ni mundu na weciria ni kana moka mena severi People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Rĩrĩa ũragũra kana kwendia mũgũnda nĩ ũrabatara kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ndũkae kwĩikia mwaki-inĩ nĩguo kũmenya maingĩ megiĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda nyitanĩra na Fred Kahũra, Director Golden Dream Land and Properties Limited ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 3:30 cia hwaĩ-inĩ haha mĩtambo-inĩ ya Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.
hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo Jishikie Rewards ũrabatara o download app ya Stahili weke survey o nini ũheo data any more internet more life gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ nĩ tũnyitanĩire na endia indo mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ wĩkĩre special code Kameme TV na hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Kuma Kirinyaga Kiri Biroiro Kia Jahi Mutaburuko wa Nyandarua Orerorera Kameme TV.